Githurano kinini gia gwetha mũmbunge wa Kibra gũkũ Nairobi kĩanjĩrĩirie na ũhoreru mũingĩ mathaa-inĩ ma kĩroko gĩa tene o nginyagia rĩrĩa kumĩrire mũhuhu wa atĩ kũrĩ na mũndũ ũraheana mahaki kũrĩ aikia a kura ceceni-inĩ ya Mashimoni Squatters nĩguo mathure ũmwe wa hũranĩri 24 arĩa mauma hĩtahĩtano-inĩ ĩno, na mũndũrũme ũyũ agwĩrwo nĩ mũtĩ wa gwĩkũĩrwo nĩ ũrahakana na haha ekora marũrũ-inĩ ma mũingĩ mbere ya gũcoka kũhonokio nĩ maabithaa a borithi. Amepatia nani pesa? Onyesha! Amepatia nani pesa? Wachani kutoka pesa. Kura tutapiga mali tunataka. Ũrĩa warĩ seneta wa Kameme Boni Halwale nĩ agwĩkinyĩtie mwena wa Kibra nĩguo kũrũgama na mũhũranĩri wa kĩama kĩa Jubilee McDonald Mariga, no arĩ ceceni-inĩ ya wĩikia wa kura ya DC Grounds ekora haceke rĩrĩa gĩkundi kĩa nyanake kĩanjĩrĩirie kũmũtharĩkĩra na mahiga ona gũtuĩka nĩ ahotire gwĩthara. Thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Ayani nĩkuo Mariga ekorire akĩng'ethanĩrwo nake, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabithaa a borithi kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ nĩguo kũhurunja arĩa makũmũng'ethanĩra. But sisi tutaki violence, tunataka peace, tunataka peaceful elections. Kila mtu atoke kwa nyumba akuja apige kura na arudi kwa nyumba yake akiwa safe. Atongoria ngũrani a kĩũteti arĩa mekinyirie Kibra nĩ makomithirie Ngui iria cikwĩyumĩragia oro hamwe na mũhuhu wa atĩ nĩ gũkũheanagwo mahaki. Gĩthurano gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩgucĩrĩria ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti makĩria nĩ ũndũ wa kuonekana tarĩ gĩthimi kĩnene kĩa hinya wa kĩũteti gatagatĩ ka mũnini wa President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũteti-inĩ wa 2022. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngui.